Umuthi turakungwira thigũkũ ya Mũtheru Francis Xavier Kaburini. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma kerĩ ma Johana 4 nginya kamũhari ga 9. Nĩngenete mũno nĩ ũndũ nĩngorete ciana ciaku imwe igĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ya ma o ta ũrĩa twathirwo nĩ ithe witũ. Na rĩu mũtumia ũyũ ngũgũthaitha na titarĩ rĩathani rĩerũ ndĩrakwandĩkĩra tiga o rĩrĩa tũtũire narĩo kuma kĩambĩrĩria, ngĩgũthaithia atĩ twendanage. Nakuo kwendana nĩ atĩ nĩgũthiaga twerekanĩrĩire na maathani make. Rĩathani nĩrĩo rĩu, o ta ũrĩa mwarutirie kũigua o kĩambĩrĩria atĩ mũthiage mũrĩ o naguo wendani ũcio. Nĩgũkorwo ahenania aingĩ nĩmoimĩrĩire gũkũ thĩ arĩa matangĩtĩkia Yesu Kristo nĩokĩte na mwĩrĩ. Mũndũ ta ũcio nĩwe mũhenania ũrĩa ona mũmena Kristo. Mwĩmenyagĩrĩrei mũtikae kũrwo tũhũ nĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte, no rĩrĩ mũgakĩgwata ũtungati mũhingu. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkĩraga njano akarega gũikara ũrutani-inĩ wa Kristo, we ndarĩ na Ngai. Ũrĩa wĩikaraga o ũrutani-inĩ ũcio, we arĩ na ithe witũ na mũriũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Gũkena nĩ arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Mwathani. Gũkena nĩ arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Mwathani. Gũkena nĩ arĩa matũũraga na mĩthiĩre mĩkinyanĩru, nĩo arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Mwathani. Andũ gũkena no arĩa marũmagia mawĩra macio make, o arĩa mamũrongoragia na ngoro yothe. Icokia. Gũkena nĩ arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Mwathani. Niĩ nĩngũrongoretie na ngoro yakwa yothe, ndũkanakĩreke njange ndigane na maathani maku. Uge waku nĩndĩwĩigĩire thĩinĩ wa ngoro yakwa. Icokia. Gũkena nĩ arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Mwathani. Niĩ ndungata yaku njĩka wega ndũre o muoyo, nĩguo ngĩmenyagĩrĩre ũhoro waku. Humbũria maitho ndĩyonere maũndũ ma magegania ndutĩte kĩrĩra-inĩ gĩaku. Icokia. Gũkena nĩ arĩa ageri njĩra ya kĩrĩra kĩa Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo, tũũhĩgie meciria-inĩ maitũ nĩgetha tũhote kuona mwĩhoko ũrĩa ũtũigĩire. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 17:26 nginya 37. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, o ta ũrĩa kwahanaga matukũ-inĩ ma Nuhu, noguo gũkahana matukũ-inĩ ma Mũrũ wa Mũndũ. Hĩndĩ ĩyo andũ marĩaga na makanyua, makahikania na makahika, nginyagia mũthenya ũrĩa Nuhu atonyire thabina, naguo mũiyũro wa maaĩ ũgĩũka ũkĩmanina othe. Ona hĩndĩ ya Loti noguo kwahanaga. Andũ matũũraga marĩaga na manyuaga, magũraga indo makĩendagia, mahandaga na magaka. No rĩrĩ, mũthenya ũrĩa Loti oimire Sodom, mwaki wa ũbiriti ũkiura kuo ta mbura umĩte igũrũ ũkĩmanina othe. Ũguo noguo gũkahana rĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ akonanio. Mũthenya ũcio, mũndũ ũrĩa ũgakorwo nyũmba igũrũ ndakanaharũrũke akarute indo ciake iria i nyũmba. Onake mũndũ ũrĩa ũgakorwo mũgũnda ndakanacoke na mũciĩ. Taririkanai mũtumia wa Loti. Mũndũ o wothe ũrĩa ũgeragia kũhonokia muoyo wake nĩakaũte, no ũrĩa ũteaga muoyo wake nĩakaũhonokia. Ngũmwĩra na ma atĩ, ũtukũ ũcio andũ erĩ magakorwo makomete ũrĩrĩ ũmwe, ũmwe wao akuo nake ũrĩa ũngĩ atigwo. Nao atumia erĩ magakorwo magĩthĩa hamwe, ũmwe wao akuo nake ũrĩa ũngĩ atigwo.
andũ erĩ magakorwo makĩruta wĩra mũgũnda-inĩ hamwe, ũmwe wao akuo nake ũrĩa ũngĩ atigwo. Nao makĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, nĩ nakũ? Nake akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, harĩa he kĩimba nĩho nderi ikonganaga. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mahinda-inĩ ma mũthia, Mwathani witũ agacoka rĩrĩa tũtamwĩrĩgĩrĩire, na nĩ atwĩra tũikarage twĩharĩirie na tũtigetĩkĩre kũhĩngĩcwo nĩ maũndũ kana indo cia gũkũ thĩ, tondũ oka gũtigakorwo na ihinda rĩa gwĩka ũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ, no kuoya akoya arĩa marĩ ake. Ndakaheana mũkaana kana eterere andũ meharĩrie. Mahinda ma kwĩharĩria nĩ maya, na gĩthomo kĩa mbere gĩatwĩra atĩ tũikarage na wendo na tũrũmie morutani ma Kristo. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, hũthĩra mahinda maya kwĩiguithania na Yesu Kristo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.